Kogo barathe atukoragwo nayo ya behind the scenes tumimenyerere ya guthie riera-ini taitoro ni kariku nikumamenya gikamata tugeithie muriega ni aiguika wega riu ino ni itaraiguika ya gikama niyo riu mwana gikama akiaria agakirio biu tugeithie kuma riu ni kugikia no tondu no ahero thareke nyanjiririe na kugeithia muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi na wa keri ngui congratulate bwana Gatonye ni kiheo gia gukorwo wi mail itago mail no uguo presenter of the year na uhoro ucio no wa bata muno tondu kirima ni gitikanitie na mundu ucio rakuheire ngerenwa kwanja kwanjiririo haria wambagiriria thinasarari kurengera thaa 4 ri you are the male presenter of the year congratulations number 2 ta barathari ni ndumiriri ya macaka ya kuri muini witu urio ukahurukio muthenya wa rucio ta baratha tutume ndumiriri itu kuri family yothe ya Betty Bayo na family yothe itagwo ya aini ni tondu marakinyita itemi nene wira-ini ucio na tukiuge uhoro ucio wa kunyitanira tukiriho kinya tutigirire ni twakimuhe kihuruko kiria kiagirire kana igongona riria rikiagirire na Ngai akimumiririe ngeithi nyingi kuma kuria kwi wa Kadeshi na ndakiri na uru kirwara ni kwega na Gatanga ni kwega ona guku Ruiru no kwega na umuthi njitikiria ndikaheane kindu gigwitwo maundu maingi no heane ndumiriri cia macaka ya kuri andu eri he mutumia ngwiraga koragwo haria mangwitagwo Anwa Arugofeed ni atigitwo ni mamu wao ni wetagwo nyina wa Kamau kwao ni kuria Kieni na ngwiciria mathiko ni ma next Tuesday he mundu gwitagwo kana muciniriri wi ngumo we oda wi ngumo muno gwitwo Ngugi wa haria Kimbo nake ni atigitwo ni baba wao ti Fauru Mwangi wa Iganjo na mathiko ni kuria Kia Mwangi muthenya wa Friday no kuria Gatundu South nake waria Mukurino ni atigitwo ni Mathainro na aradirikania memorial service ni muthenya wa muthi kuria Bruce Spring na ni magakorwo magikimuhurukia muthenya wa Saturday na ndegwa wa Kodeshi ni agikugeithiti no ndina ndumiriri imwe ndiratumirwo ni andu akuria gugwitwo Kimbo maranjirire agikorwo kwi mundu gatagati-ini ka baratha waragia na wa Matangi mamuririkanie no metereire itinga niguo barabara ya kuma Kimbo guthie Matangi ikoretwo rwimbo riu kuri andu aingi ti ati ni wa Matangi tu no aria mari kuo mana miranira mubungia na miranira no riu ni he undu urokire marerwo ni gwakwo kuma rina koguo ni metereire kuona wira ucio ukiambiriria iyo no yo ndumiriri iria ndumitwo muthenya wa mo sawa heke tugeithio ni mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya we mwega rucine ruru ndi mwega muno Gatonye na twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na gutukinyariria muthenya wa muthi ndi rucine rwega na ni nyitanire na mundu gwitwo Gikama njwire congratulations. Thank you. Asante. Na he mundu ngira kwira congratulations witagwo waja wa Sun Motors kwira Delview ni adirikania wega ati ena offer araheana cia bata muno cia service cia ngari na all the genuine parts kuria Delview koguo mundu wothe ukwenda gwikirwo ngari service kwanja Gikamagera gabara rutio ena 15% off na wa register tha ici irarekia December mwisho na wa register tene nginya March mwisho no gukorwo gwikirwo ngari service na ona do a corporate fleet no mugitware ku kwena 15% off njoke njuge heane ndumiri ya Sunday ngakorwo kwanyu Gikuyu ni ngoka kuria gwitwo Kerwa tagwo Kerwa ni haitu hau ndio ndianyu hebu tumie tagwo Regina wa Ngere wa Njihia kana nyiro wa Derek ni arahurukire ari guku aga kan thibitari na no kumwiro wa keri uri wakona harambi ku tondu ena bithi rari nene oku Kerwa na agathikwo mweri 25 ni next Tuesday ku Sunday ngayuka ku harambi kuone bithi ya thibitari bithi ya thibitari ni mwakindwara andu maragia matura marugamaga hindi ucio the makoiga SHA is working irutagira wira atari tungimenya horo wa tondu bills cia thibitari ni icokete very soon tukuona nginya bills cia thibitari na cia githomo tondu na githomo regure gia bure negetiru niguo kurathi na he muthuri unji murata witu nake witagwo mheshimiwa Gathuru wa Mburu
wa Kamburu kuria Kamburu twakorwo nake bunge etagwo Gathuru etigitwo ni baba wetagwo James Mburu wa Ngugi kwa ni kuria gugwitwo Karigi kuria Githunguri na gathikwo nake o Tuesday Gathuru wa Mburu ni mweshimwa nderete muno twakorwo nake bunge wa contributor na njira nene muno ni atigitwo ni baba wao koguo pole sana na ni ngathie ku mathiko wa Tuesday muthia ni mundu gwitwo ithe wa Shiru Njui wa kuria Buffalo ni muthuri ura twakorete haria senior muraihu ni kumvikana yatigitwo ni mutumia wa brother yake kuria kawaida pole sana ithe wa Shiru na tukiri hamwe njuge ndarikania na njuge kaundu o kamwe tu president wa bururi wa Kenya gwitwo William Samoei Ruto yarari kundu gwitwo Ikamba a big part of last week na kuigwa rari Ikamba hecigo aratumirire na Ruto ru ni athiete ru level enje ana tuhenia no ru ni athiete ru level enje ru iga iguru tondu ru ni areranira nginya matuine andu Ikamba marereirwo nginya iguru matuine ru na he andu maheni makinya muthia ru wathia bundu ngiambia kwiranira horo wa matuine kindu kia mbere horo wa matuine twiragwo ni kugiginyana oro mundu agiginyana ari yake kwanja ru we agwirwo ni gukwa kigiginyana kani akona muci ucio agituhenagia uguo wanyita nikuguo tiga gutukomba kwirira andu Ikamba-ine matuine aboe yurie kanyo gakinyo gituhenagio roguo kiria kiatuma make muno ri atiriri ni ahecigo aratwitire njuru muno tondu ni araigire andu aria me opposition wa mbere turi andu akigu na wa keri tutire hakiri tinta ticiugo cia ati uri ugire paraphrase ni ciugo direct uguo niguo araigaga ati hata hakiri awana wewe mungethaniro andu ni ndo wa mungethaniro ni ndi mungethaniri wake no yaganyambe menyekana ni ndo mono wa andu aya mari matiri hakiri no ndukona kumurikania atiriri o uguo tutari na hakiri na turi akigue ni tukunyitana na gutire kindu kiuru ta irimu inyitanite ni tukunyitana ithu tutari hakiri na irimu ni tugakuonia muci o uguo tukigite iyo ni ndumiriri yakwa mundu ajiraga githurano-ini kia uingi wa kura irimu igana rimwe ni cinukagia Professor 99 yeni ni uguo atu tutire hakiri na tu irimu o uguo tunyitanite uguo tu irimu wi ni tukundirwo nake mwezi mwa mutonyaga ithika na tugeithie gatonye ona ni nyambe nyitanire na aria maria mbere yakwa ngwire congratulations thank you kuma itura ritu ria City of Angels itura ritu ria Nderi ward ya Siguna na andu othe akuria mwena wa Kikuyu kwire ni tukenagio muno niwe na andu aria othe ndiracemanitie nao makui maranjiraga gitinaiywo nikiega biu gitinatira na gitinaiywo uguo acio maraugire acio barakuire ngereno eyo uguo niguo kuri kaide mwega ni jetagwo mutonya wa Njenga itura ritu ria Nderi ward ya Siguna gicigo bunge gia Kikuyu andu ni ega na methayo na ni mathikagiriria baratha muno muthuri ugwitwo Kuria Bangaisha Kuria wa Karuga ni aranduma na ngatho nyingi muno tondu wa haria twakorwo twamunyitirira na andu aria akuria mamunyitirira harambe ya mutumia wake kurikana ndakorwo ndamigwetire baratha wengi na wengi mbere yo marari na harambe kuria kanitha wa EGM Kiamba maracaragia ciringi milioni 7 tondu mutumia wake Salume Wachera ni aratwaragwo bururi wa India nigetha akorwo akirigitwo na andu ni mareyumiririe na njira njega no tana muingi na maundu macio maratuika ma kwagirira nyongerera iguru uguo mundu gwitwo Mweshimwa Ikonya agweta njuge maundu mogimo wa mwiri ni maundu magirwo ni marorwa na njira nene no igwe yo ni kesi imwe ya kiumia kiu ira afataraga milioni 7 no ngwire o ku uguo Mweshimwa Ikonya agweta uhoro wa kukerwa kwina mutumia ucio na renda 2.4 million no hari akaduma kwa muthuri wetagwo John Jehia ni kiumia giki kiumia o giki o hau uguo hakuhe itura ritagwo ria Thamanda ena muthuri wetagwo Julius Cheche na kena harambe isike ya Thamanda tha 8 o arenda kurigitwo na atwarwo bururi wa India milioni 4 ni njui gwitu itura ritu ria Nderi kundu gwitagwo gwa Safu kwa mwarimu wako wa primary etagwo Mrs Mbira mwana wake granddaughter yake getagwo Angel Muthoni karabatara makiria ma ciringi milioni 2 nigetha gathika karorwo maundu megi spine na harambe ni ya December mweri 7 na gakorwo kuu kwa mucie gwa Safu maundu mogimo wa mwiri ni marituheire andu na njira nene muno na ni murigo muritu na kwiragwo maundu meri magituma mucie uharagane mundu urerugamitie mundu urari na indo ciake athie thi kwiragwo ni murimu na cira
maundu maya ma murimo ni makwenda marorwo na njira nene na kurwo Shama ni rutaga wira gatonye ona tutingibataraga kwira andu ndurabatara guthoma ngatheti-ini ati Sha ni raruta wira ndurabatara guka kameme baratha-ini kwira andu Sha ni raruta wira ndurabatara guthie kwira andu matura-ini ati wi harambe-ini ya ndwari na no urera andu Sha ni raruta wira na we mwenyewe woka kumateithiriria gucangithia mbeca nigetha mathi murwaru wao akarigitwo kurwo no marore maundu mogima wa mwiri uria marekirira campaign ici cia by election uria mekireire kuria mwena wa mbere ati campaign imwe ni ratwaro milioni 300 nigetha mundu athie ati nigetha mathi makagerie gucenjia perception ya andu matura-ini macio kurwo mbeca iria President William Ruto turaigwa ratwara kanitha-ini in fact ni kuririkana mwaka uyu kianjia twanegenaga ati mbeca iria ciratwarwo maharambe ni milioni 20 ciroko ogwo cirakinya 50 riu ni marabunjire rekondi mararuta igana milioni igana zirarutirwo West Pokot kanitha wa West Pokot milioni igana fari gatonya milioni igana rimwe ri stigetie kindu kinini muno sikinye mbeca cia CDF cia mwaka mugima 100 million kurubi icio ciothe mano stop kanitha omwe ndikana mbeca icio te gukuika gai bururi wa Kenya raruta noti ya ngirithano nigetha milioni inyihe ikuire ati nigetha milioni ikuwe na noti tu 200 cia ngirithano ithano you know na hindi yo mareko kwanja turorete campaign no wekega ni kuhutia horo ucio tondu ria muico kwari na kiundu kiu gia kuongerera mbia ni ukurika githurano kia 1992 hindi ria yari noti ya matano igiyuka ya kajirongo nigetha andu mare na ni uritu uria yareheire economy itu riu ningi marenda kurehe noti ya ngirithano kurwo maundu maya mothe marekirira mwago-ini maundu maya ma mwago nimo marekirira maundu mogima wa mwiri maundu maitu mangire mega muno tutingire na hathara ici ciothe ndina mahaha turi o mundu ikonya ni agwetania atetwo kuria gwitu ndina ma ono giuka gwitu gatagati ga kuma Kiambu nginya Siguna gugakorwo na harambe ingi ta 10 cia andu makigeria mena harambe cia manageria exactly kahinda-ini kamwe so ni mekirire maundu megi ugima wa mwiri mbere na matigabatara gutwira ni tukamenya tondu andu matura-ini ni magakorwo makiuga ndirathire thibitari ndena biro ya milioni 1 cirandihire 950 ngiri 50 na ni ndrecokaniriria ka ndrendia gakuku ndrendia mburi yakwa ndirahota kwirihira yes ngima mwene oinye nikio ndiraigwa uru ndaigwa ati kone athuri maratwire ati thirikari ya Sha no mundu agerekera njira ati undu ucio ndugakururanirio na athuri acha he mwahu athuri ni magire miaho ni magire uyu wa kungu niguo wa rikari ya Sha na ndagura atiriri ici reke ngwire ndu mugatho reke tometo geithio apote geithio wakiri no gwetha indo iyo ne point we nayo no reke to ngimona bana geithio ni wakiri yes na njitagwo Ahome Thuku bitu ni kuria mwena wa Thaya mundu terega guthikiriria baratha kwirwa mwena wa Mahiga handu etagwo Munyange kuni kuo njiarirwo na kuni kuo nyumite nyambe na ni nyitane na aria maracokeria bona gatonye congratulations ni ndo wa Ngerenwa raheirwo last week Ngerenwa rari njega muno na rita ria mbere ndona tigatonye ni heo ndeciragia ni kakarano na kakara ici cia mitandao icio kangikiona ni ama ndeciragia ni gatonye rabanga wira no ngicoka ngiona ni ma ni athie handu na heo kitagatukega muno gatonye ni mundu mwega muno for those aria mathakimui na mahoro ukoro mwinake studio ati atuhostite gukuntigwa tukenete muno he is a very friendly gentleman akora ari mundu mwega muno atauma guko ndore matoi baratha ni tuthia handu hangi agatugurira nduma agatugurira ngwaci kiria mundu ekwenda iga mucio kuanga go aria manyua cai makanyua aria maheo kingi makaheo aikonya uguo niguo tuthia na mbere na koguo congratulations ajaberia mundu macio mothe wakiria ni horo curu akayoga curu it's very normal akajugia atiriri ndaigua tukiaririria wega muno horo wa Sha na matumiri maria mangi mothe ma mbeca cia muingi tondu hau niho kihumo kia maundu mothe kiumaga akagwira ati bona gatonye nigetha tuthie baratha main na ndiramenya tukwareria topic ici ni turiga kwandikira riri commission ya ABC mweri 23 wa April mwaka uyu tukimira atiriri tukimera matuhe breakdown ya mbeca iria cihuthikite by elections iria cirehetwo thutha wa MP guthurwo agatuika minister you see your by election yagirino gukorwo in the first place tugeithie inya
ya Alice Wahome, ya Nduale, ya Murkomen, na ya Wetangula guthii gutuika speaker. Akagura ati taru kuria Kandara ri ABC ni atocokeria mara official on 16th June igitwira ati kuria Kandara mahuthirie by election iri Alice atuika MP atuika minister by election iri ari ku yahuthirie 49.5 million 49 million kuria kwa Nduale yahuthirie 44.4 million na mbeca iguru. Okay. Kuria kwa Murkomen yahuthirie that's a whole county Elgeyo Marakwet yahuthirie 144 million. Koko Bungoma Wetangula uma senate atuika kiria mahuthirire 233 million na guthii na igana mbeca iguru. Icio ni mbeca lele citaraitha bũrũri othe ni mbeca citangiahuthikite. Sure. Korwo mundu uria wathura ugitikini augite atire ndikwenda gite gikireke ngatuika CS okiambiriria. That is bere ni uramenya riu githurano kiria kiruko ni undu MP ucio urari kuo ni aratuirwo minister. Yes. So tumaundu to nini ugo bwana gathonye ri those are just 4 incidences cia huthira almost $1 billion plus. Tumaundu to nini twagirwo nuko tukirora tukuga atire how can we seal maundu macio manini ma wastage na macirago na watho ma wastage tukaga ati watu kama bunge ndukanathurwo tamu yo gutuika CS pick one tondu hau neho bururi wagirwo nugukorwo githie tondu ri uitangikio wothe wa mbeca ni guracoka gatuika gutire na mbeca riu cia kuhota guthondeka mire ya andu gutire na mbeca cia kuhota ku finance maundu ma health ma githomo. Imagine 49 million cingika maundu maigana ati in terms of githomo. 233 million cingika maundu maigana ati uhoro-ini wa health. Mono mbona gatonyo twagirwo nuko tukiririria ona tugikaga maundu maria mangi ma siasa. Those are the things twagirwo MPs aitu maikare the mauge we are going to draft these changes hari katiba na maundu maria mangi ukoragwo atiriri tutingihota gukoragwo tugakona watho oscillate loopholes icio. Yes. Haya ke tukorwo tukiambiriria thiini wa baratha no tugutithia oro hanini na ndenda gukwira horo wa Galana Energies ni marakugwira miaka 25 ya wendia wa maguta na mena promotion ene twapitia Galana 25 strong keep moving ne maragithia na mbere na uhinguri wa honge njeru na muno gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya kuria mwena wa Mukuyu magaikorwo makiruguria ruhonge rweru mwena ucio mweri 21 ni muthenya uyu wa gatano timu itu ya Canjamũka ni gaikorwo iri kuu mweri 19 ni umuthi. Yes ni megwikorwo makihingura engineer service station na customers ni megwikorwo makihingira inyuĩro ici cia maguta cia Galana Energies na meke maundu maria ungikorwo kenda gwika agikone ngari yaku renda iko service aikoreda kugura lubricants agikone ngari yaku renda gwikira maguta ma gikiro kia iguru na tutinari uhoro wa ngari turari nginya uhoro wa nduthi neke njuke nigetha ngwire andu aria megwikorwo makikira maguta hindi no kwina kirugurio kuria ta mwena wa Mukuyu andu acio mena uguni uriku o thutha wa ndagika imwe. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ukorwo na uikare uri nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Tugukorwo nĩ wagũrire mũgũnda na kambuni ya Kantafu na ndũrĩ wagĩra title. Kantafu nĩ maradenera atĩ mena title makĩria ma 8,000 iria itarĩ ciagĩrwo nĩ ene. Wĩke wĩkinyie gwa Kantafu ũgĩre title yaku tondũ nĩ marathamia nginya wabici. Kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 2
na ndagĩka 42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani. Aya, ke tũcoke o rĩngĩ thĩinĩ wa baratha tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na we mũrĩmi o rĩngĩ nĩndakwĩra ng'ombe yaku ya iria ũmĩrore ũmĩmenyerere wega, ũmĩtumberie, mĩhe indo iria ciothe ng'ombe ĩrabatara kũheo, irio ĩrĩ hũne, maĩ nyue wega, ĩnyotoke, ĩkome handũ hega. No mũno ũririkane iria nĩ riumaga na minerals na vitamins, indo ciothe cia bata mwĩrĩ-inĩ, na nĩkĩo kwĩna cumbĩ wĩtagwo Vito Maziwa. Nĩ cumbĩ wĩna kĩrĩa gĩothe ng'ombe yaku ĩrabatara. Nĩ cumbĩ wĩna ũiganĩru mwega wa indo ta copper, zinc, selenium, calcium, indo icio ciothe. Mathĩna marĩa wonaga ma ng'ombe kũgwa yarĩkia gũciara, macio nĩ mathĩna ma wagi wa calcium. Copper ĩno nayo nĩ ĩhũthĩkaga kuongerera metabolism ya ng'ombe, ĩgateithĩrĩria ng'ombe kuongerera iria, ng'ombe ĩgagĩkorwo nĩ ĩrakũra wega ona ũngĩhe cumbĩ ũyũ mori yaku. Zinc ĩteithagĩrĩria ng'ombe kũgĩa na ngothi njega. Selenium ĩkahe ng'ombe hinya wa gwĩtiria kuma kwĩ mĩrimũ. No ũgũre cumbĩ ũyũ Agrovet ĩyo hakuhĩ nawe na ng'ombe yaku ya iria, ũmĩnengererie giramu kuma 100 nĩ gĩciko ta kĩrĩa gĩa kũrĩa nakĩo oro mũthenya. Haya, reke twambĩrĩrie na gĩcigo kĩu Kiri Wahome agweta gĩcigo gĩkĩ kĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, gĩkĩ kĩa Mbeere North, na tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa maitho ma bũrũri. Tondũ ndaigua Mbeere North atĩ ũngĩthina ciringi 500 gwetha cenji theci ndũngĩona. Ĩkwĩra thĩna mũno. Ndĩroneka cenji ona ngiri ndĩrabunjĩka tondũ ndĩ mũndũ wothe nayo mũndũ ũjũbunjĩra na M-Pesa. Ndaigua marathiĩ tũtaũni tũu tũngĩ. Wambere twambe tũcoke thutha tũmenye twĩyũrie atĩrĩrĩ, Mbeere North kwĩna by election. By election ĩno ndĩhana by elections ingĩ cionekete nĩ ũndũ wa mĩtino hihi ya gĩkuũ kana kĩndũ ta kĩu. By election ĩno nĩ mũmbunge waku wathurirwo, na nĩ ũngĩnjũria ona agĩthurwo akĩheo gĩtĩ kĩu tondũ mũturi no wakoretwo arutwo. Kwarĩ na andũ angĩ, ta rĩu mũndũ ũcio ũretwo Mũthene nĩ angĩathũrirwo gĩtĩ kĩu directly gĩa gũtuĩka minister. Ngwĩciria Ruto was deliberate about Mbeere ĩkorwo arĩyo litmus test yake gũkũ gũgwĩtwo gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na akĩthura mũndũ ũgwĩtwo Ruko atuĩke minister. Ũngĩrora Mbeere harĩa ĩrĩ, Mbeere is so strategic. Ũngĩrora harĩa Mbeere ĩrĩ harĩa mũthia-inĩ, handũ ĩriganĩtie na Nithi na ĩkahutia Meru. Na koguo endaga kũrora influence yake mwena especially what we call the Mount Kenya West. Ihana ati east tondũ nĩkwendaga kũgayũkanio east na west. Rĩu koguo nĩendaga kwamba kũmenya kũrĩa mwena wa Meru angĩkorwo na ushawishi ũhana atĩa. Na nĩkĩo ngwĩciria deliberately atuire nĩ gũthura mũndũ ũgwĩtwo Ruko atuĩke minister nĩgetha kũgĩe na by election kũu, arore mayu make mahana atĩa. Ũguo nĩ kuuga atĩa atĩ ona gũtarĩ kũragĩa na by election nĩ abangĩte ũrĩa ageka kuo. Koguo okorwo nĩ mbeca na mĩtaratara yothe thirikari nĩ yambĩtio oro tene nĩ ũndũ eharĩirie, ti ũndũ woka ta kũrĩa kũngĩ tũraigua atĩ kwĩna by election tondũ mũndũ nĩ arakuire, nĩ agire na accident kana kĩndũ ta kĩu. Koguo na nĩ nderirie andũ hangĩra andũ a Mbeere mũndũ wothe ũkorwo gũkũ Nairobi ambate tondũ indo kũrĩa nĩ nyingĩ. Actually ona indo itiumĩte. Ena nyamũ twĩtaga final stretch, nĩyo tũrorete the last one, thikũ ithatũ cia mũthia. Indo nĩ igakorwo ciĩkuo nyingĩ wega mũno. Andũ arĩa njarĩtie nao a Mbeere kana ũndeto iria thikĩrĩirie nĩ atĩ mbeca ona ciarĩ ũguo mũsimamo no ũrĩ ũmwe. Andũ aitũ nĩ determined gũtigĩrĩra atĩ nĩ megũtigĩrĩra thirikari ĩno nĩ mamĩonia mbeca icio cia kũheana oro ũguo ticio itũmaga andũ macenjie meciria. But again reke ngwĩre ũndũ ũmwe very interesting wa Mbeere. Mbeere ndũngiuga is a walkover. Ndũngiuga atĩ uge atĩ Karis ũyũ wa DP nĩ walkover. He wĩra ũrabatara kũrutwo kuo Mbeere. Tondũ thirikari nayo ĩkampĩte kũu. Ngũririkania ũndũ ũmwe thirikari ĩkĩte ũguo ĩtwarĩte maũndũ mayo mothe. Ministers arĩa maũndũ marĩa mothe meranĩirwo kũrĩa mabulldozer ma gũthiĩ kwenja ndemu nĩ makinyu kũu. Ũmenye Mbeere is a semi-arid area. It belongs to what we call the ASAL areas. Arid and semi-arid areas. Koguo nĩ merĩirwo ndemu matinga me ground. Nĩ merĩirwo mabarabara matinga me ground na gũtuĩka magathiĩ mweri 2018 nĩguo makaima.
thutha wa githurano muthenya ũngĩ nĩguo magakorwo magĩkũra president makeherio of course the kawaida nĩguo ti kwa mbere gũkorwo gwĩkwo ũguo ona maikamba marĩa marathiĩte nĩ maimu already andũ a ICT nĩ mathiĩte maka-identify nginya kũrĩa megwaka ICT hubs maũndũ nĩ meranĩre maingĩ mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya the dice is now cast kĩndũ kĩrĩa rĩu constituency area tuĩtwo nĩyo main ya kũdetermine thirikari ĩha Mount Kenya nĩ mbere constituency area kũdetermine opposition ĩha nĩ mbere no menye mbere kwĩna players atatũ kwĩna thirikari especially itongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki tondũ tũraria rĩu ũhoro wa kĩrĩma tũingĩre rĩu ciacia kĩrĩma hena mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na he mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ena CCK ku no reke mũndũ wake ataragwĩtwo by the way no ndaiga are the first three main contenders nĩ wanyita ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ by the end of ithurano ici nĩ tũkũmenya who is who ĩno rĩu nĩyo Supreme Court ya Mount Kenya nĩguo tũkũmenya atĩrĩrĩ Mount Kenya ĩhana atĩa na ikarĩte atĩa tondũ one very important thing tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ effort ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ andũ othe nĩ kuonania truly gũtirĩ mũndũ wĩna kĩrĩma gĩothe tondũ gũtirĩ nona ũrĩa tũrarĩ na aspect ya mũndũ ta Raila tondũ Raila korwo by election ĩno ĩkũndũ ta Gĩthumo Raila ona ndangĩrĩ kũu tondũ angĩrathire aige nĩ ngani ũrathurwo na ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthire kĩrĩa kĩratũma Gachagua akorwo kũu nĩ kũmenya ground you don't assume atĩ nĩ yake no nginya athiĩ atĩa nĩkĩo kĩratũma thirikari ĩkorwo kũu ĩgatũma mũndũ ũgwĩtwo Ruku na ministers othe na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ tũkũmenya atĩ ground ti yake ti yao automatically there is some work to be done koguo ĩno rĩu nĩyo litmus test ya kĩrĩma na koguo tũkũria andũ a mbere wa mbere he maũndũ merĩ very important haha tuyurie atĩrĩrĩ kana gĩthurano gĩkĩ kĩrekwo nĩ andũ a mbere makĩenda gũthura mũtongoria ũkũmateithia o enyewe kana gĩthurano gĩkĩ kĩrekwo gĩthurano tarĩ 2027 is it about one term two term kana nĩ andũ a mbere maretha mũndũ wao wa kũmateithia tondũ thirikari ĩkaũndũ kamwereka na nĩ ngwenda kwĩra andũ othe mamenye thirikari ndĩkanakwĩre atĩ wathura mũndũ ũrĩa tũtekwenda ithuĩ atĩ development itigoka nĩ marerirwo ũguo already nĩ meretwo ũguo tondũ development ti kũringana na mũndũ ũrĩa mwathura it is your constitutional right mũrutaga kĩndũ gĩgwĩtwo magoti number 2 bunge ĩrĩa mũratũma mũmbunge wanyu nĩkuo gũthiaga kũgaĩrwo indo gwĩraga he kĩndũ gĩtagwo the national cake ĩkorwo na mũndũ ũtagwo president akona president ĩgacoka ĩgakorwo kahiũ ga kũgaya keki ĩyo gatianengerirwo president kĩwatho kanengerirwo bunge nĩyo ĩhĩtũkagia budget nĩyo determinaga mbeca ici igũthiĩ kũna ici igũthiĩ cigana ũna na kĩ problem ĩrĩa tũkorwo nayo nĩ atĩrĩrĩ bunge nĩ yagũrirwo ĩkĩnengera president kahiũ ga kũgaya keki koguo president akorwo na keki na kahiũ koguo agayaga rĩrĩa ekwenda akagaĩrwo ũrĩa ekwenda na mũigana ũrĩa we ekwenda tondũ bunge nĩ yatunyirwo hinya wayo no katiba yendete kahiũ gakorwo na bunge keki ĩkorwo nau na president koguo mũgĩthiĩ kũgaya keki nĩ hena ũiguithanĩrio na mĩtaratara ya kĩwatho ya kũgaya keki ĩno no rĩu nĩ mekĩendirie ũrigithathi wao makĩendia hinya wao nĩkĩo marathiĩ gũtijwo atĩrĩrĩ mwaga gũthura ũyũ mũtigakinyĩrwo nĩ kĩna na kĩna no tũbatiĩ kũgaĩra indo icio bunge koguo o mũmbunge ũrĩa mũgũthura nĩ ekũhota gũthiĩ bunge na agae kĩrĩa gĩkwenyu agĩkĩre budget-inĩ mũtigathicwo nĩ mũndũ atĩa kĩndũ gĩtagoka atĩ tondũ waki reke tũthiĩ gĩkama wa Mwaũra na tũrĩ hau Ngarana Energies nĩ ndakwĩra nĩ marakũngũĩra mĩaka 25 ya wendia wa maguta bũrũri-inĩ na mena promotion ĩretwo pitia Ngarana 25 strong keep moving ti rũciũ mũthenya wa Friday mweri 21 nĩ makarugũria rũhonge rwa Ngarana Energies kũrĩa Mũkũyũ service station na we angĩkorwo nĩ ũgathiĩ wĩkĩre wĩna ngari maguta ma 2,500 andũ a mbere 100 ũgacoka ume na voucher ya ciringi 500 andũ a mbere 100 anduthi gwĩkĩra vetro ya ciringi 250 makoima na voucher o mũndũ ciringi 200 aya gĩkama woni waku wĩgiĩ mbere na hihi moimĩrĩra marikĩru ma gĩũteti marĩa mangĩcũngĩrĩria na ithurano ici cia mbere wa mbere njuge ha ũhoro wa keki ya bũrũri o toguo auga nĩ kũrugwo rugagwo nĩ bũrũri kahiũ gagakorwo kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbunge no rĩu he kĩndũ kĩngĩ mũnene akĩriganĩrwo gwĩtwo Ikonyo mũhecimwa Ikonyo ariganĩrwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩheanaga keki gĩtagwo hũma rĩu mũtongoria wa bũrũri ena kahiũ na hũma nĩwe kuga nĩwe kũrũmia rĩu ũguo nĩguo Kenya hana kwa ihinda rĩrĩ koguo strategic andũ mbere mabatiĩ gwĩka atĩa tũkĩhũthĩra reality o woiga reality ĩrĩa twoiga nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ twoiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wĩna kahiũ nĩwe ũragaya nĩwe ũrarũmia mũndũ so strategic andũ mbere mabatiĩ gwĩka atĩa arũmirie aratua
Nĩ ndo akiona rĩu ndiko no drone nĩ kinya homa nĩ rarũmania na ngĩo karega rĩu koguo ndikugera ya keki no ngwenda kũririkanania kwĩna homa ya kũrũmania keki ĩrĩkũ na kinya mũtongoria wa bũrũri athiĩ gũkũrũmia no ũkĩrege toguo tũrakĩonire tũtigũgĩthiĩ kana nĩ cukari wĩ mwĩrĩ kana nĩkĩ ũndũ ũrĩa wĩone atĩ keki nĩ ĩratuirwo thĩ ona ĩrũmanĩtio nyanjĩrĩrie ona thĩna nĩ mũtuĩre gũtua no ũgĩtue nĩ kĩrarĩ na formula njega na formula kega hau mĩige kanua wĩcembie ũndũ ũcio wa keki nĩ wangenia mũno tondũ nĩ ngwenda tũririkane hũma ĩyo nĩ ĩrahũthĩkire andũ koguo to kahiũ no kũrĩ na hũma nyanjĩrĩrie na kuga kana gũthiĩ na mbere na hau mheshimiwa Ikonya atigĩra nĩ tondũ ndirenda kũheana history ya ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩakĩonekire no njuge no ũrore wone Ugunja kwĩna by election wone kũndũ gwĩtagwo Kaspur kwĩna by election Magarini kwĩna by election but why nĩkĩ kĩratũma kũrĩa mbere gũkorwo nĩkuo gĩthurano kĩrĩa kĩramũrĩkwo mũno ũngĩrora session ciothe cia mohoro thaa 3 tũranjĩrĩria na mbere ũmũthĩ gwa Kameme tũtinathiĩ kũndũ kũngĩ twanjĩrĩria na kũndũ gwĩtagwo mbere nĩ tondũ nĩkĩo gĩthimi kĩa indo nyingĩ mũno number 1 ngwanjĩrĩria na mwena wa thirikari twanjĩrĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩno nĩ ndũmĩrĩri arenda kwamũkĩra ĩrĩa angĩhũthĩra thĩinĩ wa siasa ciake cia 2027 na reke ngwĩre gatonye UDA ĩngĩhota siniriwambia wana akiri kabotige ohanini tu orenge cuba wa kũhe ng'ombe yaku ya iria wĩtagwo Vito Maziwa wĩna wĩingĩ wa copper, zinc, selenium, calcium ng'ombe yaku nĩ ĩrabatara kũrorwo wega yongerere iria yũranwo na mĩrimũ ĩgĩe na riri na maũndũ maya mothe nĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa wahe ng'ombe ĩno yaku cumbĩ ũyũ wa Vito Maziwa ũretwo Vito Maziwa tondũ nĩ wa ng'ombe ya iria he ng'ombe yaku gĩcigo kĩiyũru kĩa gramu igana rĩmwe oro mũthenya nginya kĩa gramu igana rĩmwe rĩa 50 na no ũhũre namba ĩno ya thimũ ũtarĩrio ndeto makĩria 0723786612 atĩ UDA ĩngĩhota ndakwĩra ũmũthĩ ũyũ kũngĩkinya mweri 27 atĩ mweri 28 tũrokĩra twĩrĩtwo UDA nĩ yahota kana Mathende nĩ yahota kũrĩa gũgwĩtwo Mbere North na ndetagwo Mathende sorry Mathende nĩ kiugo kĩũru sorry apologies no etagwo Muthende sawa tũngĩkinyanĩra atĩ Muthende nĩ yahota mũthenya ũcio rĩ akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mbere rĩ mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo akiuga niliwaambia hawa watu hawana mpango niliwaambia hawa watu hawana agenda niliwaambia hawa watu hata akili hawana ndamahotera kwao muciĩ koguo nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩkorwo nditũ mũno ĩkĩamũkĩrwo nĩ mwena wĩtagwo wa opposition na nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩtũmwo yonania atĩrĩrĩ ũraigaga nĩwe wĩna kĩrĩma na nĩ ndĩrakũhotire so it is a very nĩ kĩndũ kĩrarehe siasa cia 2027 nĩ gĩthimi gĩgũthimĩrwo kũrĩa Mbere North especially nĩ ũndũ wa kura ciĩgiĩ Mount Kenya na no ngwĩre ũndũ ta ũyũ nĩ wonekire kũrĩa gũgwĩtwo Kĩambaa na no wonekete kũndũ gũgwĩtwo Juja icio nĩcio icigo iria ciaikarĩire mũno Jubilee na mwena wa Ruto hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkoragwo kũhana ũguo na ũndũ ũcio nĩ ũkuonekana kũrĩa gwĩtagwo Mbere kũngĩkinyanĩra Wanjĩra wa Muthende nĩ akorwo akĩhotwo rĩ andũ atatũ nĩ megũkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa mbere ũririkane Mbarire nĩwe chairperson wa UDA na gwake nĩ ahotwo tondũ nĩwe governor wa kũu mũndũ ũyũ ũretwo Rũkũ rĩ nĩ minister na nĩwe warĩ kũu koguo ona tondũ warĩ kuo rĩ ndũrĩ na influence no ũrĩa ũngĩte makĩria rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki tondũ nĩ wa Mount Kenya East na nĩ gwatuĩka nĩwe deputy president na nĩwe woire ithenya rĩa Rigathĩ harĩa akĩrĩ koguo kũngĩkinyanĩra wa Muthende nĩ ahotwo rĩ iringa rĩ kũrĩ andũ acio atatũ tondũ thirikari ndĩrĩ na tiga mbeca iria akĩhũthĩra na nĩ cia mũingĩ ti ciao rĩ tiga mbeca ici ĩngĩkorwo ĩkĩruzi rĩ ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ĩngĩruzi no maũndũ marĩa Kindiki agĩte atĩa Kindiki agĩteta rĩrĩ koguo ndũrĩ na hinya
kinya riu tiga kirima so loss yake ngihana atia ni gite kingi urai loss yake hana atiriri DP 2027 ndungituru gite kia 2027 gwakinya ni DP ri ndungihota guturugamirira tondu nduri na say kinya hakuja tondu reke ngwire mwena uria wa Kianda ri andu ambere amwe mbere no thire ni akuma mwena wa Tharaka actually niguo tareke tutithie no kiuria giki njurie baratha Kindiki angihoterwo guku ni kuga no nima ni ate uge wothe wa kuga ati ndi na control ya gicigo nginya gia gwakwa mucii na hihi loss yake no ihane no muhia no ngikorwo ati gite gia deputy president no akiage tugikinya 2027 no gwenda kuria uguo ona ngihota ri gite giki ri na assurance ni agakiona so either way no akorwo na riri na opportunity ya gukorwo na handu agikorwo no mahote hindi wengi gite kia deputy president kioria tene no ni hagia gitumi kiiganu ndaiga tariu tungirora opposition ire turaiga united opposition ri tungitua itene igiriri asiage magithie ko aya tereke tobe tutithie tugoka hare wa home ndekie na mheshimiwa Mutonyi no kuria gikirire baratha iyurie turaiga ati Kindiki ni egute kiangikorwo kiria angite ni atete already gitumi ukigea na gitumi ru kiganu tiga no gitumi ri baratha roiga ni atete already 2027 so anyway the president ni kuri opportunity igiri wikinya icio ni mwakiuga already ni kiurite ogena ona muthenya gicinda ri yes still gite kia deputy president ni githiu koguo hatire na loss ogena kumenya gite kiuru no te kidotete ogena kumenya gite kiurite mundu athikairie Cherelgai Dora Cherelgai ujigwa Cherelgai agi celebrate umenye ori na masirite horo waku wa guthira urika Cherelgai ari nginya rumu iria gacagua ari muthenya wa senate kumwira muthuri turi onawe turugamite Cherelgai agi celebrate umenye masirite gukuria ni tuguka hau thande kaitari haraya na tutithie tuthomerwo mohoro no gwenda twiyurie kiuria United Opposition ni kiundu twina kio hakiri ni fancy kana ni makwina kindu gite United Opposition have we seen it tuneta United Opposition guku mwena wa mbere north have we seen it tukuyuria kiuria kiu na maundu mangi maingi thiini wa baratha ndugathi haraya ni tugucokereria na ni ndenda guka nigetha nguhe uhoro wa KCB Bank Assurance maundu ma insurance ni maundu maritwaga ringi wagikora wina insurance nyingi inyaganite riu no wikoro na insurance imwe ya gukorobooria maundu maku mothe ni weretwo KCB Bank Assurance namba ya thimu ya kuhura nigetha utaririo ndeto ino ya KCB Bank Assurance namba ino ni 0711087000 origi Garana Energies no marathi namba na ukogweri wa miaka 25 ino ni miaka 25 ya wendia wa maguta bururi-ini wa Kenya na mena promotion eretwo pitia Garana 25 strong keep moving na magithie na mbere na ukogweri uyu ni ndakwira ni marahingura honge kundu gutiganite muthenya wa Friday timu itu ya gucanjamuka magagikorwo me kuria gwitagwo Mukuyu kuria mwena wa Murang'a nigetha mahingure ruhonge ruu andu a mbere aria magathie na ngari macoke mekire vetro ya shiringi kuma ngiri na magana matano andu acio ni makoima na voucher ya shiringi magana matano we wanduthi ukorwo ni umwe wa andu igana rimwe ambere aria megutengera mekire vetro ya shiringi kuma magana meri ma 50 acio nao ni magagikorwo mena munyaka wa kuma na voucher ya shiringi magana meri no Garana Energies hindi no marahi ruguria honge ici ni kuga ungiingira ruhonge o ruothe na mena honge kundu guothe bũrũri-inĩ wa Kenya ni ugwika ngari yaku service ni ukugura lubricants ni ugwikira maguta na maguta ni ma vetro na maguta ma diesel na maundu mothe ni megwikorwo me sawa ketucoke mohoro-inĩ riu nigetha tugicokereria thiini wa baratha tukorwo tukiyuria ciuria ici na oho twina ndumiriri kuri we wagurite mugunda kuria gwa Kantafu na nduri woya taito yaku marihi ma taito thaa ici uguo ni manyihitio kuba ciringi 40 nginyagia ciringi 40 na ino ni offer ya andu aria magurite kuma phase 2 nginyagia phase 15 no taito andu acio matire magira ni wega hanyuke woe offer ino na ino offer irathira mweri 11 mweri-ini wa December 2025 members aria mategwikorwo marihite thutha wa deadline iyo ya thiku 30 muthenya wa mweri 5 January 2026 taito ciao iria ciandikithitio na Kenya African National Traders and Farmers Union niyo yetagwo Kentafu ni gacoka gwikirwo thiini wa Kenya Gazette nigetha taito icio icoke ituike reallocated koguo hanyuka nigetha wigwatire taito yaku hindi ino kwina offer tuthie mohoro-ini ino ni mitambo ya Kameme FM nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2
Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ige nyingi. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenya maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. Wetagwo atia? Wa Muthende. Nake ũyũ etagwo atia? Wa Muthende. Nake president etagwo atia? Wa Muthende. Mukule pesa ya Kasongo na ya Soprano na ya Karinda na ya Muthende. Kaburi nĩ maingĩ muno na twĩna ruo nĩũndũ wa ganjohi gaka karetwo gathuri ngui. Ciana nĩ thiru, athuri aitũ nĩ manyuĩte njohi na wamũringaringa ndarĩ ũndũ ahotaga. It's very unfortunate and very sad kuona ya kwamba mambo ya insecurity levels imefika hii area. Thigari citũ nĩcio kũrĩa rathondekerwo matiaragia wĩra wa nĩ hongo. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Kaluma. Thirikari kuga nĩ harĩirie kwamũkĩra arutwo a grade 10 January ya mwaka ũkĩte na aciari a Gĩkũyũ a mataũni-inĩ kũrio merutanĩrie gũthomithia ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kuma Kĩmũcũ nginya Ngoriba nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika Town kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Chira. Thirikari nĩ yugĩte nĩ harĩirie ũrĩa kwagĩrĩire kwamũkĩra arutwo a grade 10 mathukuru-inĩ ma secondary kwambĩrĩria January mwaka ũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma secondary ministry-inĩ ya gĩthomo Dr. William Urugut augĩte meharĩria mothe nĩ mathiĩte na mbere kũgacĩrithio. Augĩte nĩguo gũkorwo na irathi njiganu amu rĩu kwambĩrĩria kana amureu mwaka ũkĩte secondary igakorwo na irathi ithatũ tu ithenya-inĩ rĩa 4 iria igakorwo nĩ grade 10, form 3 na form 4. Our transition to grade 10, we are more prepared than we were when we were transiting from 7.423 to 8.44. The reason is that we have put a lot of emphasis on what it is that is required for us to be able to transition successfully. When you look at senior schools, we are talking about schools that have been accommodating learners from Form 1 to Form 4, so running typically 4 classes. But now they will be handling 3 classes. So simple maths will tell us definitely there is more infrastructure. Ciumĩri makĩria ma 300 nĩ irekereirio kuma kĩganda-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ranching gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na irarũgamĩrĩirwo nĩ athuri a kĩama kuma mĩaki ya Kahawa West gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu na kuma icigo-inĩ cia Ruiru na Juja magĩtongorio nĩ Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ makĩheri karĩrĩ grade 9 ya mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Icũgũ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũrekereria ciumĩri iria irekĩrĩirie gũkĩrũka gĩkĩro kĩa wanake kĩganda-inĩ gĩa thukuru wa Gĩthũngũri Ruiru. Igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ aciari hamwe na athuri a kĩama. Kini maũndũ marĩa athomete gũkũ nĩ maingĩ mũno, batiĩ gwĩka ta mwanake Mũgĩkũyũ, tondũ mũndũ atuĩka mwanake Mũgĩkũyũ abatiĩ gũkorwo nĩ mĩtugo mĩega. Athuri a kĩama magatũbundithia mĩenendo mĩega, nĩ tũkũmĩ practice twathiĩ mũciĩ. O mũciari amenye mwana wake ũrĩa hana na agerie kũmũsupport na njĩra ĩrĩa mwana arenda makĩria thĩinĩ wa gĩthomo. Ona gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa athuri a kĩama makiuga ciana ciao nĩ iroretwo wega na matirathutũkania ona arĩa marĩ na mawathe matiganĩte na oho kũheo mataro marũngĩrĩru. Nĩ ngwenda kũ-encourage aciari arĩa mena ciana ciĩna special makorwo makĩrehe ciana kũruta gũkũ, tondũ ciana ici they are still our members of the society and they need to be properly integrated into society. Mwena-inĩ wake Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ nĩ atũgĩrĩtie rika rĩa mwaka ũyũ. Tũraugire ciana citũ tondũ nĩcio iraruire mbere na ireka kĩgerio gitũ kĩa grade 9 tũgĩta grade 9 ya mbere na nĩ rĩtwa rĩraiguo nginya
nĩ andũ othe makaigua nĩ rĩtwa rĩagĩrĩru na rĩagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ ciana citũ. Tũkera aciari matige gũte jukumu yao tondũ nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩruta ciana ciao Gĩkũyũ, na mwana ũcio aracoka kũigua thĩna atoĩ Gĩkũyũ na njĩra nene nginya gathia karĩha cukuru ya gũthoma Gĩkũyũ, na wĩra ũcio warĩ wa mũciari amũrute atekũmenya kumo wa mũciara. Thaithathaiya Ngai thai. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Thirikari nene ĩrorio kweheria magoti marĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩire indo iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ mawathe nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Rĩrĩ ndari cionanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 2.2 kĩa mũingĩ wa bũrũri arĩa nĩ andũ mirioni 6.5 nĩ makoragwo na mawathe ngũrani, na kaunti ya Murang'a ĩgakorwo na andũ 23,500 arĩa mena mawathe ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Nĩho yarĩkĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Action Foundation hĩndĩ ya kĩgomano gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ taũni-inĩ ya Murang'a na kĩrete hamwe anyiti itemi matiganĩte na nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana iria ikoragwo na mawathe. Thomas Opioding. I work for the Action Foundation of Kenya. One of the things that we find which is a quite serious challenge is that even the assistive devices are extremely expensive. I will really plead with my government that kindly waive off taxes on these devices. Also make sure that actually they are locally manufactured using the locally available resources so that they can be affordable. And where possible, make them free. Arĩa matiganĩte nĩ mateithĩtie bata wa ihoto cia ciana iria ikoragwo na mawathe kwaga kwagararwo, gũkũ nacio thirikari cia kaunti ikĩũrio kũrutithia wĩra mawatho marĩa ithondekete megiĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe, nayo thirikari nene kuongerera na kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ a mawathe o mweri. We are working with around 11 counties and we realize that actually some of the counties have Disability Act, which is a very good thing. The greatest problem is that they are not operationalized. So we want to ask the county governments that once you have come up with the Disability Act, ensure that there are resources allocated to operationalize those very acts, and also make sure that there's also very good allocation for therapies in the hospitals. That is one way of making sure that the document is functional. Otherwise, we'll be having documents that don't add value, but they are just there, just in paper and gathering dust. Na thirikari ya kaunti ya gũkũ Murang'a kũhĩtũkĩra Kenneth Kĩhato ugĩte atĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ arĩa makoragwo na mawathe na njĩra itiganĩte. Ithuĩ twĩta kaunti nĩ tũkorwo na kĩgĩna o mwaka, tarĩu mwaka ũyũ twĩna kĩgĩna kĩa mirioni 5 kĩrĩa tũkũgũra indo iria igũkorwo nĩ wheelchair, korwo nĩ cia kũigua ona cia kwĩnyitĩra kana iria ihotithagia andũ gwĩka atĩa kũhota gũthiĩ wega. Mũingĩ naguo ũrutio kũiyũkia andũ arĩa makoragwo na mawathe na oho gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo meke nginya ya mawĩra. Njĩtagwo Benson Ng'ang'a. Aciari arĩa makoragwo na ciana cina mawathe mambe metĩkĩre ciana icio macoke advice ciana ciao ciĩtĩkĩre. Also no nyongerere kuga mũkareka andũ acio a mawathe merutũrũre meyarie. Tobiko Swajiko Ngige umĩte Gaitega village. Rekei tũkendaga ciana icio, rekei tũgaciage mĩeke ta andũ arĩa angĩ. Okorwo nĩ mawĩra ona maũteti ma mawabici. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 mangĩgũkũnengereria ciehanda thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩyũria twakinyire haha atĩa, no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Ke tucokererie thĩinĩ wa baratha na thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na Safaricom ririkane no marathiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa mĩaka 25, mĩaka 25 kuma rĩrĩa twagĩire na ũtungata wa kambuni ĩno ya thimũ ya Safaricom, na ihinda-inĩ rĩrĩ mena
kiundu gia gukwira Santi mena promotion iretwo Shangwe at 25 na niko kwira tondu mena maundu maingi maria mari ma oguni kuri we ndio rahuthira utungata wa Safaricom wahota gukorwo we umwe wa aria magituika millionaires tondu magithina na bena ukongori wa miaka 25 kwina andu 25 megwikorwo makihotana ciringi milioni kogo 25 new millionaires na o muthenya kwina iheo nyingi muno cia kuhotanirwo wakirire ketucokende tweno ya mbere North na ndakorwo ndaikia ciuria igiri ngwiciria hau no tukwambiriria actually nta ithatu githurano giki moimirira maria tungiona the kuringana uria gugithie uhotani ugukorwo uhana atia kuri bande cieri kuhotwo gugukorwo kwina meaning iriku kuri hihi bande cieri na ndacoka ndoria kiuria giki Kindiki ni giki agite tondu barathe ireciria no ko gite kia deputy president ona kuringana moimirira ma mbere North no ko gite giki gigathi mwena ungi ni undu uria ciaca cikarite tondu ODM ni maroigire it's that maroigire ni gite kia deputy president or nothing na president ni aroneka wega ni arenda muno kiama giki kia ODM ni giki kingi agigitenthegia wa gite kia deputy president kiria baratha ireciria ni kiurite no muno na giki ni kiuria nguikiria baratha yothe mbere North ni rari ituonie kana kwina kindu gitagwo United Opposition ni twamiona kwina yoi kana no kaundu tuke idea-ini citu katobiri na waki thegi muno bana gatonye straight to the point jugia atiriri itiki kia mbere na niguo turauga nikio kimurikitwo fiu thiini wa bururi na kuri na ithurano igiri ndo ni gukorwo nikio kirehete andu aria nene fiu mwena wa mung'ethaniro mwena wa thirikari ngirikana wega muno giki niki gitikiria Gachagua oima haigirire Kindiki othe aerie mwe ti ati Gachagua umire gukireho mundu wa Western Kanyanza korehirwo a homeboy ona ntugitura twira gwa tiriri ona uyu warehirwo no witu Kindiki number 2 uririkane giti kia mbere kia by election I mean nigetha Geoffrey Ruku athurwo ni muthuri wa umire wa futirwo wa umire giti no I think he resigned akiuma gite-ini na president akioya mundu wake athire na kuja gwetha mundu ungi are wa DP amuri president mundu wa DP na noe wari MP wiki wa DP ake make sure oya mundu waku we woima nguoya mundu waku njokia hau woima and therefore there was a by election koguo elo no background ya gite giki such that kire mwena umwe na Kindiki na Ruku aria mahetwo me maitho ma president mwena ungi kwina Gachagua wihariirie kuonania nie mwene kirima giki kana nie kingpin wa kirima giki na kuri na muthuri Justin Muthuri uria ari speaker uria ari minister uria rogate gite giki kiari kia DP and you want to retain it as DP ona ngirikana kia negotiateirwo how ground ni akuga atiri gite kiari kia DP handu hatukineane ona kuri kiama kingi kia opposition rireke tugicokie tu hari DP na koguo hau niho maundu macio mothe magikarire iyo niyo ground na ne ground joru muno tondu na hari kaundu Ikonyara igite last week ria twari guko kauga atiri maundu mothe ma mbere ni meheririo ino ni constituency takoragwo na maundu maingi muno gwicia no mira na maundu ma muthe bosi ikoragwo namo ndine na maundu maingi megie kirimo ndikoragwo iri ni sema ya red ndine maundu maingi moremi koguo ma issues iria cigia discussagwo thini wa by election icio ni ciehereirio ciothe twambe tumenyane tung'ang'ane tuone opposition na thirikari ni arutori which is which okay na how point yo wakorwo oiga ni atiriri haha niho he kuonania atiriri kana thirikari iri okuo thini wa Mount Kenya na haswa kuria mbere kana ni kuoirwo ni opposition koguo iyo ni point iria Ruto arenda ko prove na nikio urona atumite nginya Kindiki ku na issue ya Kindiki igakorwo atiriri niwe wathie ground ni wanoka ground bona gatonya ni kuminya atire you want to own success urenda own success hiyo ka failure korwo Kindiki ara campaign rale guko Nairobi arekereria andu aria angi ma campaign kuria ground no akiuga ati no mwisho horo no ugi atiriri matia campaign ire wega kana ni ma campaign ire uru when we wetwara ground ndauga ego ikara kuo wiki ngima koguo success or failure ya githurano ikapo mo point you in person president akamwiraga atiriri ndakunengerire ndege na ngikunengera mbeca na ngikunengera indo iria ingi na resources iria ingi na we mwene ugithie ground we mwene nginya uthiaga tunyumba tuu tunini nyumba icio murathie kuingira cia andu kunyua cai we mwene nobody else
na koguo akwa gite giki thirikari ni koya ri president agakorwo ena elevated position ya kuga atiriri my DP has done it na timu yake mangikagwa noho akerira kithire kithiki atiriri lora uturaga ujiraga ati fire ni fire riu tutikiuge fire si fire is it said era fire si fire you know they mean the same thing fire si fire akero riu fire ti fire so that is a position yani issue area hofu ya gukorwo atiriri deputy president no muhaka approve na ku approve gwa kere hari mundu ku mention ite ugo ni ku approve between now na elections todo thutha ile githurano gikiroka ke elections ri already ODM ni ambirie kuga akwa ni gucirikiana na William Ruto ikwenda gite kia deputy president kogo femi yake anaenda mid sustain ginya kuma riu ginya kahinda kau nigetha hagikona maundu mangi issue ria warehe ya kuga opposition unity opposition unity yokire hau haguga atiriri especially githine giki kia mbere ati no tutiganire unity means no tuhote kwehanirira nigetha DP ithie ni ikorwo ina candidate ithu tweherie candidate aitu tuli united opposition nigetha tukorwo tugikampenira one person no ririkana gite giki ri dio Jubilee ira supporta mwena uriku ririkanaga muno Jubilee supporta ira supporta mwena uriku haha tondu makuga atia mara support au adirikania kionia ndikire marwa kiuga mahera matiko field candidate au mara support ucio united opposition okay gogo mara support gogo mara support candidate wa DP yes I remember that position yes. Now but no new monete on the ground that's my point okay the issue near they are supporting one candidate as to whether they are on the ground how are they supporting on maroma support is what politically ukiuga support ni ki ero ni konyatire ni mandikire marua and I know he support yegere hoto discuss akada ya baratha na goko ikikandika marua juga ni da support wa home thuku uthaya so that is enough okay niko depend gatonyo wa support wa ndika marua macio wiu Uhuru wa Kenyatta angiandika marua ogene ndira support candidate wa DP kuria mwena wa kiriari it has weight gogo kane kumira kuria mwene kade kumira kuria kuhaica ngari iguru ona tutiroiga Uhuru hihi no cost no ukoretie we ongiandika nigo kirugamo giake no koneke hau tutingirakiona mundu wa Jubilee ground tondu ti mundu fair now maybe nigetoka kiugaga atiriri maybe that element ya united opposition ya gukorwo othe mehori ndironekana. What I know is that our friend Matiang'i, the deputy party leader, ni arenda guthie mwena, I think is Western, guthie campaign kuu. Ona Nyamira kwena gathurano. Yes. I think those are the sides. Yes. Arenda kuga dramuona kui. Ona ndiwega Matiang'i in person. But the position is. But Jubilee ti Matiang'i peke yake. But the position is kiama kia Jubilee niki express it kikauga atiriri tugu support candidate wa united opposition as opposed to field candidate wao. Maybe that is the part. So negoderolia support no kugo uguo tui kana in the spirit ya unity. You expect something more. Akadeki ko position ya point yako generally nigatha lu tucoka tuikie kiria kimwaro jari mundu ungi tuge atiriri basically opposition ne kiugete atiriri in one candidate whether it is united opposition kana mekuo kama matire kuori ni maroga atiriri whether physically kana in spirit to support candidate ucio wa DP but the kiria most important ni maundu meri mara yumiria ni atiriri opposition yegegwa gite giki ri yage kukioya what happens in the blame game ya riri akugatiriri kone DCP irarogamithie mundu nitongia kioya karo ka blame kana ona Jubilee yuge atiriri nona ko nitongia kirete candidate witu that is where the opposition unity breaks. Number 2 nirere gitege opposition ege kioya ri what happens in 2027 in terms of the same seat gitege 2027 ya kinyari nituga Karisi ni athurwo muthi DP 2027 ya kinyari nigwikira nigakorwo candidate umwe tu Karisi wa DP kana nigakorwo na candidate ungi wa DP ka Karisi agathie DCP or what happens that confusion kau kehori gegwithegea between now na 2027 higo ya githurano.
Okay, reka tuthie ndanyu kunyita. Reka tuthie kwi mheshimiwa Mutonya ndari araria. No arekia ndari araria na nega aria na no tuko wega wa baratha ni turagia maundu na njira ndikiru na nikio turoria apart from kiundu kiria kiaragio between the lines tigare he kiru gitagwo the spoken kiundu kiria kiario na hena implication the implied to mwaka njuge ndikwendete nigetha umenye ndikwendete hari undu ingigonyora munua umenye mundu ucio oigaria nyendete no ndanyendete so niko turoria atiriri tukirona view na urikiru na tukiinterrogate kaundu gaka karetwo ka opposition unity is there hena kindu kiretwo opposition unity hena opposition unity ironekana guku mwena wa Mbeere North kana haria hangi hihi toko Mbeere North no kohe andu hangi tondu githurano to Mbeere North kiri no Kenyambe ngo negere mwaro mheshimiwa Mutonya nigetha wambiririe na ndeto yo ya Mbeere North kuringana na uria uramiona ucoke uingire ha opposition unity kana we ni uramiona. Thank you muno Gatonyi. Issue ya Mbeere North ndajirie kumifuata o riria giteke kia declareirwo. Wa mbere o hindira ndaiguire uria wa murata wakwa na uria wari party leader wakwa mundu gwitwo Moses Kuria ni araingira na kema ya chama cha kazi. Ndendire kumenya araingira na ango iri kuthini wa githurano kiu. Na ingirite na ango njega muno. Wa mbere DCP ni ari na candidate rita ria mbere uria ya withdrawire betagwo Duncan Mbui. Duncan Mbui ni MCA wa rita ria keri wa ward etagwo Evurore. Evurore ni ward iria nene muno thini wa constituency ya Mbeere North. In fact Mbeere North ward ithatu tu Evurore Nthawa na Mumiji. Evurore ika ina kura ngiri 26 hari kura ngiri 55 ugo ni kuga ina kindu 49% ya nuthu ya kura ziothe cia Mbeere North constituency thini wa ward iyo MCA wa kuu no rarugama na chama cha kazi. Ward ino igitagwo Nthawa ni kuo mundu gwitwo wa Muthende umite ina kura ngiri 19. Ward ya muisho ni ward ya Mumiji ire rugamirirwo ni Newton Karish uyu rarugama na kema kia DP ina kura cirorete ngiri 10 tondu ina kura ngiri 9,800. Newton Karish athuritwo maita matatu ta MCA wa gicigo kiu. Ungirora riu uria riu giturwa riu kiu kiyarire uyu Leo wa Muthende ti mugeni by the way andu aingi mareciria ati no ukoro aumite from nowhere. 2017 Leo wa Muthende ni arugamite giturwa kia governor akihotwo koguo akihotwo ni uria governor uria wa Mioyo tone wa bora thini wa githurano kiu arugamite na kiama kia NARC Kenya koguo ti mugeni koguo andu aya atatu ndukahuthie mundu ona umwe gutiri mundu utangi pull surprise ndagika ya muico. Duncan Mbui andu a Evurore mangiuga ni kwario ni gwekwo maundu mothe ni twaria mbia ni twathikiriria opposition no atuikaga minister hakuwi cabinet nuthu ni irorete kuria Mbeere North no bado ukaigwa Karish no aragwetagwo ni arahotete kuhota kuma sustain 50% ya kura ciake na arahotete ku maintain ona akihuragwo uri arahuritwo ni thirikari ni kuonania mundu ucio support iri arari nayo tondu wa andu ayeri irari nene. Swing ya mbere ira atumire githurano giki kiage gukorwo gi competitive muno kingire competitive ukiro uguo korwo othe atatu ni maraiguikana na no ritu no kire giatumire swing ino yage kwage gukorwo no ritu ucio wa andu acio atatu ati riu muthi turari uhoro wa andu eri mu candidate wa thirikari na candidate wa DP ni tondu wa mundu gwitwo mheshimiwa Mukunji wa Manyata. Mheshimiwa Mukunji wa Manyata ni ukurika ni ararugama giturwa kia ugavana kia Embu mwaka wa 2027 kiama kia DCP ni kia withdraw candidate na we mwenyewe niwe wa scoutite candidate ucio gwitwo Duncan Mbui uyu riu na Moses Kuria ni ukuririka na Mukunji ni anegenete muno ni uhoro ucio. In fact niwe wari mundu wa muico kuingira thini wa campaign trail ino kuma mwena wa DCP niki tondu Mukunji marari macindane 2027 na Leni Kivuti na mundu gwitwo Cecily Mbarire. Githurano gia 2022 Cecily Mbarire ahotire mundu gwitwo Leni Kivuti na kura ngiri 3 ari na ngiri 108 Leni Kivuti ari na ngiri 105 koguo ni ukuona competition iyo hari erari korwo Mukunji ni araigirire uritu wake he Duncan Mbui giti kiu kingire na competition utari wona ona tukiuga united opposition ikundu ku no riu akahinda gaka no tuhote kwaria riu no huthu uhoro wa mundu gwitwo wa Muthende na mundu gwitwo Newton Karish ona kingikana hotanwo mumirira ma muico ni ndireciria gigukorwo ki a very close by election tagi
giki gia Kiamba uririkane government machinery ya national yothe ni rathi guteithia mundu gwitwo wa muthende government machinery ya county ire tongoretio ni Cecily Mbarire yothe rathi guteithia wa muthende koguo kuruturura andu na by election basically ni mobilization makahota kuruturura andu wao na makahota kumariha angikorwo ni kumariha angikorwo turari uhoro wa 60% ya aikia kura ambere gukorwo makiumira turaiga uhoro wa aikia kura 30 aria makaumira koguo thirikari irabatara aikia kura 15,000 mamarihe nigetha mathie magaikie kura na ngikorwo budget yao ni uguo turaigua milioni 300 milioni 400 then ona kuriha o mundu 5,000 no mahote gwika uguo makihuthire milioni 75 na kuruturura andu wao na mahote kurehe perception iria marenda ya ati united opposition onecokanirire uguo ecokanirire including kiama kia Jubilee kiria kiandikite marwa na kuga gigi support mundu gwitwo Karish ati macokanirire uguo turamahoteire kwao niyo perception niyo maracaria na nigetha understand perception ni kuga ati nita kuigua ati kuria Ugunja kana kuria Kaspulka Bondo kiama kia ODM ni kiahotwo ni Jubilee kana wigue kuria Magarini kiama kia ODM ni kiahotwo ni DCP perception area giuka guku ni ati mundu wothe wija wa gicigo kiu agukorwa agiciria kiama giki ni so strong koguo UDA ni rageria kurehe a pointer ati thini wa Mount Kenya ona muigwe Rigathi wa Gachagua githiururuka uguo othe athiururukite ona muona manyitanite na Linturi na Muturi na Mathakarua magithiururuka kuria no ni ndirauga na agakorwo akiariria muno gicigo giake kia Rift Valley kuria coast andu a Nyanza andu a Western na aria angi magukorwo makiruirwo hau gatagati ni tuonete bisa united opposition in your view na ihenya ndamirora na mwena ucio haria tu haroneka hena gathina ni kaundu tukoretwo tukiaria Jubilee na no na ti Jubilee mundu gwitwo Fred Matiang'i ni agirirwo arute wira kana oguo na njokere ciugo gikama huthagira muno Jubilee to Matiang'i noguo to Matiang'i tondu na yangi othe matire no Matiang'i ona chairman no agikioneka very true mundu uria uroneka muno no ri ungituma muno wambere uririkane party leader wa Jubilee ndangithie kundu ku mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ona yangi othe mangiuka matingikorwo no ritu to uria ungikirwo ni Matiang'i tondu Matiang'i niwe nominated ni Jubilee eto thio wa Jubilee thini wa ario kana thini wa metha united opposition Matiang'i maita maingi andu ni marauga ti mwana siasa na njitikanie na aria marauga uhoro ucio no siasa no muhaka ukorwo wi hau you must be visible you must be present nigetha wajie kuoneka hindria yothe micemanio ine yothe irekwo hindiria turona Kalonzo ekuria Bere North makigeithania na mundu gwitwo Rigathi inde turona mera nati we Kalonzo wethie kuria Magarini ukarugamirira candidate wa DCP ku mwina Njeri Maina na Kamau Murango inde turona akarungo wa Thang'wa na aria angi magitu na Ngogoyo magitumwo Narok na Kajiado gucarite cia ward tugacoka tugakora ati Matiang'i tutire turamuona handu aikarite metha-ini then united opposition ni rekirwo kigerio-ini wa muico Nyamira County kwina by election ithatu those 3 by elections wa bere Jubilee dina field candidate thini wa Nyamira County kiama kiria kira field candidate ku ni UPA ni iracidana na UDA whitewashitwo ku ni UDA undu utari ona nikio raiguire nginya ucoro akiario ria araririe ka video karia kara trendaga na ku wa muico iguru wa uguo uririkane Nyamira County oyo nikuo kwina governor wa Amos Nyaribo party leader wa kiama kia UPA already thaisi attempt ya kumuruta rita ria gatatu metha-ini na aturite asurvivite na technicality ya kuremwe ya kana ni kuri kura nuthu kana ni kuri kura kuota tondu akoragwo na MCA 11 out of 31 uguo ni kuga atia githurano giki kwanja especially kiria gigukorwo gigikwo Nyamira ite icio ithatu na kimwe kia ite icio ithatu actually ni uyu wa UPA uratuirwo speaker kigikana thie cio yo ni UDA Amos Jaribo na kiama kia UPA othe ni maharaga na thini wa Nyamira County hinya uri uronekaga tariguo ura propel Matiang'i thini wa metha-ini ni wamba wa thie no atakiro wa kiama kia UPA ni hondiroka no ri tondu arauga Jubilee na Jubilee hatire handu ya thie hatire handu me involved na maundu maya hatire hindi mangicoka mehure mathuri mauge twi thini wa united opposition igigathi ihote Malava united opposition igigathi ihote Mbeere North united opposition igigathi ihote Magarini hatire hindi mundu gwitwo Matiang'i kana Jubilee magakorwo na bragging rights cia kuga ithuĩ turari part and parcel yo hotani uria na stio mangegwa gutire hiri Matiang'i hati handu magutwika affected that is true okay njokigeria kiu giakuna njira nguhi tigetiriri horo akuga horo wa Mbere na united opposition ni kiuria kiu tugahota gwicokia wega after githurano giki
tondu tutiyo muthi ka matiangine guthie ka andu aria angi no guthie ka no te guthie koguo the best kiuria kiu tugi suspend ginya githurano kiarika nigetha tugeuria ka ni turai na United Opposition ka gutirari andu no ngirora United Opposition ndio citwari horo principles actually better than we kitoga gotu kiuga nituronete riri nituramonete me kwa mundu gwitwo Gachagua mucii kurikana kwa na nitagwate na ya ordination ya mundu gwitwo ya mutumia wa Gachagua kuo na marari kuothe so that is a question to jigatiriri to juga nitucoke let's defy we defy that question no Jubilee agire kurugamia ndo niki ithiro na icio cia Nyamira I think it was kigirari kiundu kiega muno gia go propel Matiang'i hendu akiria no to defy that issue sorry kugathe bona ikonya no gugatiriri tutio riri umuthi guguthia atia karo no magethie no magethie no le handu gwenda guka horo-ini wa by elections ici njuge atiriri by elections ni icuritie maica ma andu ingi muno maica maingi you know a lot of political careers see lifeline yacio on the line ta mundu guto Mudavadi ndeigure achuga kuria bara bakaiga atiriri mumenye ni nie murahe giti ni nie murahe legitimacy thirikari-ini riku thirikari-ini no moima thirikari giti gici nitanie moima giti na mwamihe nitanie mwekate mwekira hinya urike Mudavadi handu in a very precarious position mundu guto ruto ni chess master urike ambiria ke mutunya kiama ndari kiama utukeri uwa berika Mudavadi ambiria ke tunyo kiama ucokere unyije tha ici erugio iguru aderiva giti kiriku and most likely kihota guthie kihota kumura kiamura what will happen ucio ni mundu mwe gukwehari collectively na guguthie sisi barire niwe chair wa UDA no menye gukoretwo na attempts ya kwenda kumuruta giti kia mbere kingiura ni giacuria muturire wake wa mbere chair wa UDA mundu gwitwo Kindiki nake uririkane niwe deputy president na no aratongoria siasa cia UDA kuria mbere what will happen andu acio othe mangithie mateite icio president ni agia na hihirio na ni agia na space ya kuhota gwithiurukia uguo ni kuga atia no hote kuria mundu gwitwo barire giti kiu ndakeheane kundu kungi mekuigua ta magia no rugari makiria tondu ria kwirwo atiriri riu urikondu ngideriva giti gwaku witia wa UDA ugikatia ni wajita mundu gwitwo Kindiki ndegutiga gutuika deputy president no egukore deputy president ona mate giti kiu no guti handu akegariura ringi ariuragio thie kuhihia korio atiriri wende akundegeria bia na ndege na kila kitu niki uratuteithia na kiwe urikondu ngideriva giti gwaku nja ni wajita Mudavadi nake aregeria kuhihia korio wetambo ukire maraba hau kwanyu mucie gutie kindu gituteithia nakio si ni kuhota kurehe andu angi thirikari actually ke ngwire undu mwe there will be a cabinet reshuffle after 2027 based on the analysis yothe ule iguthie kuri andu mekurumwo na by the mundu uria wirugio-ini wega ruku no ateire giti kia MP na no atenginya ogukuguo kambi ni ndu ithurano turia andu moro kambi na andu angi aingi andu manetwo mukwa meite naguo andu manegetwo mukwa meite naguo uyu ni chess master turadio na chess master ukunegerete mukwa we wiite naguo lukuguo andu a kuria mbere tuona haria determination ndikagwo tari ya reverse kigeranio gia kiri no maica ma andu ni mekite ati me on the line haha na we expect thirikari kegwire undu mwe ruto areka hakiri ciake ciiriri githurano gikinji na uhoro wa Raila gukorwo atariho ndareke mbegwire undu mwe no tuika ntuguka ndeto icio mundu akua wona mundu akua ni ariganagira na andu makambia kwaria uria actually tonde ndeto kende ya ODM ri abonyitiriro hau wakiria gwete kaundu ndina point hiyo muhoro wakiria gwete kaundu just one point on ndenda debate no guroiga kajugi atiriri issue na ya United Opposition ri twagirwo ni gukorwo tukime discuss maita maingi muno o haria giti kia iguru hau niho opposition ni yagirirwo ni ku unite wega fiu haria iguru tondu tutiagirwo ni gukorwo tugiciragia muno uhoro wa United Opposition muno ite cia MCA tondu riu MCA haria haitu mwena wa Mahiga wa ndito ya Mahiga kugiambira yotika ni gwatuika United Opposition Mahiga egutuika atiriri riu Mahiga opposition ni yothe ri ciama ciothe agaigana ria kindu cia opposition ri ciko field mundu umwe
it will not be very good. How do you democracy itu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũtwara? Agreed. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, ũhoro wa gwĩciria atĩrĩrĩ, twĩna ciama nyingĩ reke andũ gũkũ thĩ meke ũrĩa mekwenda. Harĩa igũrũ rĩ, tũkorwo tũkĩmenya harĩa igũrũ, na nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma habatare united opposition harĩa igũrũ. Nĩ atĩ mũngĩaga kũnyitana wega harĩa, ũngĩcoka haha next year. Nĩ ndetĩkania nawe hihi united opposition twari harĩa igũrũ, but haha nĩho Mbeere North nĩho united opposition ĩraciarĩrwo. Gaka nĩko kana karĩa ka mbere ĩgũkwĩra hau kana ĩciarĩrwo hau. Mũhiano UDA yaciarĩirwo Kĩamba na momentum yao yambĩrĩirie Kĩamba. So na njĩra nguhĩ, ũmũthĩ ũtũrĩ. So UDA no ĩkwĩre Mbeere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na tũroka atĩrĩrĩ, one gĩcinda rĩ, ta rĩu Karisi angĩkarũgama next time na kĩama, nĩ tuga Karisi nĩ acinda ũmũthĩ for example, arũgame next time na kĩama kĩa Jubilee, what will happen to him or not? Magathiĩ othe Jubilee kana makauga kana. So nĩ gũthenga atĩrĩrĩ, ona nĩ ũkũririkana Kenya Kwanza ũrĩa yathire, yaciarwo UDA yaciarĩrwo Kĩamba, macoka manyitana me Kenya Kwanza, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ marĩ nginya na isiama Kobago nĩ ngũririkana magĩteta. Hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na bata mũno, the perception rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wayo nĩ yakiriĩtĩtwo atĩ Mount Kenya Jubilee nĩ yeherete, mũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ William Ruto. Akĩũrĩa andũ aya angĩ othe macindanagĩra haha rungu kwĩhĩtania na William Ruto nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa wonekaneire Kĩamba. So nĩkĩo ngugaga Mbeere North ĩna ũhoti wa kũrehe kĩũndũ ta kĩrĩa kĩonekanire Kĩamba. That's why it's very important. Kĩna perception ya igũrũ. Ũrĩa ũkũhappen Mbeere North rĩ, gũkona effect ya Ruto. Exactly. Na whoever other candidate. So nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, Mbeere North ĩna bata mũno tondũ nĩyo ĩgacoka rĩu create perception yoro ĩga ya harĩa igũrũ rĩ, ĩgũciarĩrwo Mbeere North. No ndika tukiaria ndikaria mũthĩ nĩ ndiraria ĩnyuĩ mũrari, koguo ũnjĩtĩkĩrie na nĩ twagĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, Mbeere North is very important to one Rigathi Gachagua than united opposition. Tondũ kĩrĩma kwĩ Rigathi rĩ nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩma kwĩ united opposition. Kwĩ Rigathi as a person. Koguo no ta kuga atĩrĩrĩ, UDA rĩ, even before Kenya Kwanza gũciarwo rĩ, UDA nĩ yendaga gũkorwo na mĩri ta kĩama. Haha rĩ, ti kĩama gũkorwo na mĩri mũno, ta Rigathi kuonania I have what it takes gũkorwo nĩ niĩ ndĩrauga kĩrĩma-inĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ rĩ, Rigathi akampĩte kĩrĩma-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ egũthiĩ atĩ athiĩ Magarini kana athiĩ Maraba. Na njoke ngũrie atĩrĩrĩ, sometimes siasa nĩ roko, nĩkĩo irathakwo roka rĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo, ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Maraba rĩ, ira mũndũ ũgwĩtwo Eugene mararĩ na Kalonzo kũndũ gwĩtagwo Magarini. Nĩ tondũ nĩ ũrathaka siasa cia Maraba. Nĩ mũndũ wĩtagwo governor wa Trans Nzoia. Na Tembea nĩwe mwene siasa cia Maraba gũkĩra Eugene, na niwe munene wa kĩama. Rĩu mamĩrokoraithĩte ũguo because that guy mũndũ ũretwo na Tembea rĩ, ena ũndũ wa kũrokoraithi ũndũ ũcio na akaiguithia andũ acio. Mũturi atũrĩte kũrĩa gũgwĩtwo Mbeere North, no nĩ kũrabataranagia guoko kwao, guoko kwa Rigathi. Koguo siasa sometimes is roko. Ũngĩthiĩ Magarini rĩ, Ruto ndarĩ Magarini, no mũndũ ũgwĩtwo Mũng'arũ na Kingi rĩ, nĩo mekũu matongoretie nyamũ cia ODM. No anyita hau. Koguo sometimes mũrokaraizaga siasa kũringana na ũrĩa ihana. Ona inyuĩ mũgĩthiĩ mũthiaga mwĩ foreigners, no mũthiaga gũtwara mĩtaratara ya gĩsiasa. Koguo by election ĩrĩa ĩkuo Mbeere North mũno rĩ, nĩ ya umbabe between the deputy president, the current deputy president, the former deputy president, and the president himself. Kĩu nĩkĩo gĩcindano kĩrĩa kĩ Mbeere North, nĩ kĩa andũ atatũ. Ũgacoka gwakorwo atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩ wũingĩrĩte na haha rungu na kĩbũi ũngĩtwo Moses Kuria. No toguo waigua Ikonya auga kũrohĩtania tu hanini atĩ kĩbũi gĩkorwo nĩ kĩahama indo icio ingĩ, nĩ kĩahama icio ingĩ igĩrĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩrĩagwo Kuria teku. Of course. Nĩ niĩ ndera we. Perception nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno. Na kwĩruto to him ona gũcinda gĩtĩ could be one thing, nĩ kĩndũ kĩega mũno kũrĩ we. No ona angĩgĩa na percentage
o area kugĩa nayo yari trindaga nayo tondũ gwĩ bũrũri ũyũ ũngĩ ti mbere ĩkĩgerio-inĩ nĩ Mount Kenya ĩkĩgerio-inĩ kĩrĩa kĩratũma attention ĩkorwo ĩ mbere nĩ tondũ ĩronwo tarĩ Mount Kenya harĩa ĩrĩ thirikari-inĩ sampling ya Mount Kenya koguo ona ngĩgĩa 40% yani kuga atĩrĩrĩ tondũ muga atĩ kĩrĩma nĩ gĩathire gĩothe yani ragacaguo ndũrĩ na kĩrĩma gĩothe 30% ona gĩthiĩ gũtrade kũrĩa kũgeremeraga atĩrĩrĩ ndĩ na 30 ya Mount Kenya kandi na 40 ya Mount Kenya megwĩka extrapolation moige 30% ya Mount Kenya harĩ kura mũtugatũ na million cigana ũndũ wa rĩu arĩthiaga gũtrade noguo it may not be true but arithmetically the statistics say nĩguo nĩyo ĩrĩa megũkua ke tutithie hanini mweshima mutonya ni tuguka nigetha turikiririe baratha ndenda gwethana na mundu witagwo Casper ni aranjira ena kuria ground agwete oro kaundu atwire ni kwari na mareka atia no turi hau Safaricom na marathi na mbere na ukugwiri wa miaka 25 na magathi na mbere na kitaitano kiretwo Shangwe at 25 wata uko wi muhotani ona wata gukorwo wi umwe wa millionaires 25 aria megwikorwo magiturwo kahinda-inĩ gĩkĩ tondu andu 25 ni mekuhotana ciringi milioni urabatoro gwikara wi connected na Safaricom bundles wagura bundles ni uraheo points iria ingĩkuhotithia gukorwo wi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũhũthĩre ũtungata wa lipa na M-Pesa lipa na pochi ona kana buy goods na ũtungata wa paybill hĩndĩ ciothe weka maũndũ macio nĩ ũrona point icio nĩcio cia bata cia gũkũingĩria thĩinĩ wa Shangwe at 25 we mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ Botakem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ ndawa ici cia kuma Botakem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botakem nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon Akata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ tikafagara wĩra nĩ mũtu ndakorwo tikafagara ona kabotho-inĩ ũcio gĩkue halo tatũretane kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho-inĩ ũcio kue arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima cabaci gũthakara ĩ ngima nayo dukaini ndugetie mutu au usinikoseshe tena ugali sasa ni kabagara etia kabagara aya ke twethane na Casper na origi kaundu ga ngukiraina oh okay kaundu ga bata kuma kuria gwa Safaricom nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo mena kaundu ka ũguni mũno ga thimũ ya M-Kopa na thimũ ya M-Kopa nĩ thimũ ĩrĩa we ũthiaga ũkaneo ũkahũthagĩra ũkarĩhaga o kahora na wagĩrĩirwo kũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa warĩha thimũ ya M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire we nĩ ũragĩa na mweke wa gũqualify kũheo ngombo ĩno nĩ ngombo ũngĩhũthĩra kuongerera stock yaku ona kana gũsort emergencies iria ingĩũka ici nĩ mbeca ũraheo instantly hĩndĩ ĩrĩa we warĩha thimũ yaku ya M-Kopa ũtegũtigithĩria Casper we mwega kwero atĩ rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ wĩ kĩrigiti he mũndũ wa njĩra nĩkĩ ũreka kĩrigiti yes na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo Unclaimed Financial Asset Authority okay ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngene gũthũngũ hanini no nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩngĩ wĩna indo ciaku ta tũrathiĩ mũno na mbeca mbeca ciaku ciũria nĩ ciorĩire kũ rĩngĩ wĩna mwana wanyu wakuire mbia cikĩrĩra M-Pesa kũu nĩ kũu tũrathiĩ tũkĩraga andũ mbia icio nĩ cia no ũthiĩ ũgaciclaim okay tũraitũkĩraga andũ makĩrigiti ndegua rwaka nderũ gĩtarũ ũmũthĩ okay yes makiayumeria na to mũndũ ũkuĩte rĩngĩ ũragwĩra nginya kambuni yanyu ĩra mbia ciahokerire okay mbia icio citiũrĩte ciĩho no rĩu tũratũkĩrogera mangĩciũra na kũrĩana kana ũrĩa mangĩteithĩka mbia icio cicoke thengio wanyita asante wewe na ciũrĩte aya nĩ ngũcemania nawe baadaye thengio Casper ndirakũigua wega kwĩna inegene kũndũ kũu of course akĩrĩ kĩrori-inĩ me mũtaratara-inĩ wa wĩtagwo wa road show ĩno ya rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo rwa Unclaimed Financial Assets Authority nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo mena indo ciao cianĩka ciora indo icio mũrenda mũnyitithanio nacio nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake o nginyagia keki-inĩ
ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Haya, tũgĩcokererie thĩinĩ wa baratha gwĩciria twĩna ndagĩka ta nyinyi mũno ta ndagĩka hihi ta ithathatũ, koguo nĩ kwendaga tũhutie ndeto ĩno ya ODM. ODM nĩ kĩama kĩrĩa thengia wa kĩama gĩa KANU gũtirĩ kĩama kĩngĩ tũngiuga gĩikarĩte ihinda iraya gũkĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩkĩo marathiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha hĩndĩ ĩrĩa marakũngũagĩra mĩaka 20, no hĩndĩ ĩno marakũngũagĩra mĩaka 20 ndeto ciĩgiĩ ngucanio na kĩama gĩkĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũgucanĩrio. Ndeto ici nĩ irambĩrĩirie kwĩyumĩria wega. He mĩario ĩno ĩrarĩrio nĩ mwarĩ wa Raila Odinga wĩtagwo Winnie, na aroigire kũrĩ andũ amwe maretwo nĩ ODM mũthenya ũtukũ makageria kwendia kĩama gĩkĩ. President nĩ ũmwe wa arĩa maronania mena wendi mũno wa kĩama gĩkĩ. Ndaiguire nginya founders rĩu nĩ megũgĩtambũrwo mũno.